Tũgĩũke Ithe witũ ũtũme andũ othe moke nĩgetha tũgũkũngũĩre. Nĩtũkwĩnyihia mũno twĩ mbere yaku Ithe witũ, we ũiyũirwo nĩ hinya na ũhoti. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, tũgĩkũnenehia Ngai, tũgĩkũgathĩrĩria tondũ wa mawĩko maku manene marĩa ũtwĩkĩte. Nĩ ũtwarahũrire tuona mũthenya ũyũ kwĩ mweri 2 mweri wa 6, ũndũ tũtingĩwoya na njĩra ya ũhũthũ, Mwathani mwega. Kuma rĩrĩa watũheire mwaka ũyũ, naona nĩ wega tũkorwo twĩho. Amũkĩra ngumo na ũgooci, Mwathani mwega. Wacoka watũhe hinya tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, ithuĩ tũkinyĩte. Nĩ twakũnenehia mũno na twakũgathĩrĩria, tũkiuga nĩ wega. Ona arĩa menjira magĩũka Baba, nĩgetha tũke tũgũkũngũĩre na tũgoce rĩĩtwa rĩaku, no twarĩrie ũrĩa kwenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, we Ithe witũ. Na Ngai Ithe witũ, we wĩ igũrũ, nĩ tũkũhera mehia marĩa mothe ũngĩkorwo tuonete namo, amu nĩ maingĩ ma nĩ twakũhoya tũrekere Ithe witũ, nĩgetha rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũhoya, tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko maku Ngai, tũgĩkũgoca na nyĩmbo Ngai Ithe witũ, na maũira na magongona marĩa mangĩtũme tũkũruta ma gũgũcokeria ngatho, na icunjĩ cia 10 Ngai, ona mĩhothi ĩrĩa ũtũhete. Twakũhoya ndũgatũhithie ũthiũ waku, na igongona tũkũruta Ngai rĩtĩkĩrĩke mbere yaku Jehova, nĩ tondũ wa tha ciaku. Gĩtũtherie kũna maũndũ marĩa matũkorete kiumia kĩu, mamwe maritũ mũno, ona marĩa andũ mageragĩra Ngai, no tondũ we wĩ Ngai witũ, no gũtũrũgamia wega. Twakĩhoya rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe Jesũ, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe Jesũ, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe. Ngoro yakwa ĩkene, gĩũke ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩkene. Mwathani arogocwo. Tukwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩyo Sunday ya mbere ya mweri wa 6, nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani. Ithe tiguo, ona kũhotithio nĩ Mwathani gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri wa June. We really want to thank God nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Tũgũthiĩ rĩu thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Kĩu nĩkĩo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa Isaya mũrango wa 2 mũhari wa 3 na Isaya mũrango wa 16 mũhari wa 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmwatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe
na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ tũhĩtie maathani maku matheru, no rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ enyahamarĩku, Ngai kinyĩra arĩa mekuombora mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Twĩ hamwe tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe. Amen. Gocai Mwathani. Handũ have night tũkũria kwaya matongorie na rwĩmbo 208 kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ yakwa. Tũinĩre Mwathani na ngoro ikenete, nĩgetha Mwathani atũrathime. Kwaya. Ah
Kei tuikare getha tuthomerwo ithomo rĩa mbere. Kanitha mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Nitukugia na ithomo rĩa mbere rĩrĩa tukuriona kuma ibuku-inĩ rĩa gucokerithia maathani 5 kwambia hau muhari wa mbere nginya muhari wa 21. Namba cia kuona na ihenya ni 224. Rekei tuthome. Nake Musa agĩta Aisiraeli othe akimera atĩrĩ, inyuĩ Aisiraeli aya, ta thikĩrĩriai mũigue irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira marĩa ngũmũhe ũhoro wamo mũkĩiguagĩra na matũ manyu ũmũthĩ, nĩguo mũmerute na mũmamenyagĩrĩre nĩguo mũmekage. Jehova Ngai witũ nĩarĩkanĩire na ithuĩ o kũu Horebu, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu Jehova ndarĩkanĩire na maithe maitũ ma tene, no rĩrĩ arĩkanĩire na ithuothe, o ithuĩ arĩa twĩ muoyo gũkũ ũmũthĩ. Jehova aririe na ithuĩ mũrananĩte mothiũ kĩrĩma-inĩ mwaki-inĩ thĩiniĩ. Nĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka Jehova na inyuĩ, nĩguo ndĩmũmenyithie ndeto cia Jehova, nĩgũkorwo nĩmwetigagĩra kĩrĩma-inĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩgũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathĩte. Rutaga wĩra mĩthenya 6, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yaku kana ndigiri yaku kana nyamũ ona ĩrĩkũ ya ũhiũ waku, kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgetha ndungata yaku ya mũndũ mũrũme ona ya mũndũ wa nja onacio ihurũkage tawe. Na ũririkanage atĩ onawe warĩ ngombo bũrũri wa Misiri, nake Jehova Ngai waku agĩkũruta kuo na ũndũ wa gwĩka maũndũ na njara ĩrĩ hinya, ona guoko gũtambũrũkĩtio. Tondũ ũcio Jehova Ngai waku agwathĩte atĩ ũmenyagĩrĩre mũthenya ũcio wa Thabatũ ũwamũrage. Tĩĩa thoguo na nyũkwa, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathĩte wĩkage, nĩguo matukũ maku maingĩhe
nigetha wonage wega uri bururi uria uhetwo ni Ngai waku. Ndukanoragane, ona kana utharanie, ona kana uiye, ona kana uigirire mundu uria ungi kigenyo, ona kana usumikire muka wa mundu uria ungi, kana usumikire nyumba ya mundu uria ungi, kana githaka giake, kana ndungata yake ya mundu murume, kana ya mundu wanja, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, ona kana kindu ona kiria mundu kia mundu uria ungi. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Ngatho kuri Ngai. Ni tukuhe kwaya magoce Mwathani na rwimbo. Kwaya tuweke namba 58. Namba 58.
tumahurire ruhi rwega kwaya. Thengiũ Mwathani amũrathime. Nĩ rwĩmbo rwega, nĩ nyĩmbo njega, mũkinyĩre o hau. Nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũgũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Reke twambe tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ nĩ tũkũrĩona marũa ma atũmwo 2, twambĩrĩrie hau kamũhari ka 42. Namba cia kuona narua nĩ 1,235. 1,235. Twambĩrĩrie hau 42. No magĩikara magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa atũmwo, megwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhoya. Andũ othe magĩkĩnyitwo nĩ guoya na morirũ maingĩ magĩkwo nĩ atũmwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. Nao arĩa othe metĩkĩtie nĩ maikaranagia hamwe na makagwatanĩra indo ciao ciothe, magakĩendia ithaka ciao na indo ciao, makagayanagĩria o mũndũ o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Na mũthenya o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũranga mũgate marĩ kwao mũciĩ, na makarĩaga irio ciao makenete mena ngoro theru, makĩgathaga Ngai na marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe. Nake Mwathani nĩamongagĩrĩra thiritũ-inĩ yao mũthenya o mũthenya arĩa mahonokagio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you, nĩ gũtũthomera wega. Mwathani akũrathime. Kwaya mũgũtũtongoria na rwĩmbo namba 29. Kanitha ireke tũrũgame tũhe Mwathani atũhe maguta tawa-inĩ nĩgetha twakanage. 29. Hosanna,
hosana inai hosana hosana muthamaki. Turugamite uguo turorete mutharaba nitukumbura maundu maria twitikitie na witikio wa atumwo twi hamwe. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu, waciarwo ni muiritu etagwo Mariamu, wagire ni undu wa Roho Mutheru, akina Hilda ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu ikaire guoko-ini kurio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke gukwacirithia aria memuona aria makuite. Na ningi nitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mukathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue, nituhoe. Mwathani tuiguire tha, Mwathani tuiguire tha. Mwathani onania tha ciaku kuri ithue. Mwathani rathima athani aitu, humbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayo matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Riria ndakuite ni undu wa mehia, ngiaga mundeithia. Jesu we mwene ni angwiriire, akiniukia. Haha ni handu ha kugegania mutharabai-ini. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa mbere thutha wa utatu. Rekei tuthie na mbere na mahoya. Ngai we wi hinya wa andu aria othe makwihokete, itikira na undu wa tha ciaku mahoya maitu, na tondu wa uria ithue ciana cia Adamu twagite hinya tutingihota gwika undu mwega ona uriku. Itikira gutuhe uteithio wa wega waku, nigetha tukirumirira maathani maku tugukenagie na maundu maria tuciragira na maria twikaga, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Riria ndorite ni undu wa mehia, ngiaga munduiria. Jesu we mwene ni andwiririe na akinyo. Na haha ni handu ha kugegania mutharabai-ini. Hena gikeno thutha wa thina mutharabai-ini. Ino niyo thara ya keri, na niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayu. Tuhoe twi hamwe. Ngai we kihumo gia thayu, na wendaga andu maiguane, nawe tungikumenya ni ungituma tuone muoyo utagathira. Ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo na hanini. Tugitire ithue ndungata ciaku twinyihitie o hindi atugutharikirwo ni thu citu, nigetha tukihoka kugitirwo niwe, tutige gwitigira hinya uria wa mkuu aitu wothe, ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu. Riria ukurira no kagirika ni mehia maku we, tari urakinya mutharabai-ini ndukahuruka. Haha ni handu ha kugegania mutharabai-ini. Hena gikeno thutha wa thina mutharabai-ini.
rĩrĩa ũrĩte nokaga njĩra ya kuona muoyo, mũgwathĩrĩria kuonagĩrĩria mũtharaba nĩ haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai witũ no wahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti therũ nĩamahotaga. Ngai witũ no wahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti therũ nĩamahotaga. Ũkĩra twĩtĩkĩre kũrũgama rĩu twĩte worship team. Ĩni ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, wetereire mĩaka mĩingĩ. Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ũkĩra rĩu, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra we ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Marĩkia gũtũtongoria na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na cia mahoya, tũkũria maitũ witũ wa Kavura nĩwe gũtũhoera mahoya ta ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Ũkĩra rĩu wĩtware, we ũkĩra rĩu wĩtware, we ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩna ĩni ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we nĩwe ĩni nĩngĩraga gaita maithori, ndarora nokio wa Ngai, nĩanjarĩire methe mwena thũ, na noni ũyũ atũragia muoyo. Guoko kwa Jehova ti kwa njũĩ, atĩ kwaremwo kũhonokia. Ĩni matũ make matirĩ njika, atĩ no makĩage kũnjigua. Ndĩkĩraga ngaita maithori, ndarora ũhonokio wa Ngai, nĩanjarĩire methe mwena thũ, na noni ũyũ atũragia muoyo. We Jehova nduonaga nduma, ona kana kona kĩrĩma, gĩũka kũhingia irĩkanĩro iria ũrĩkanĩire na theru. Ndĩkĩraga ngaita maithori, ndarora ũhonokio wa Ngai, nĩanjarĩire methe mwena thũ, na noni ũyũ atũragia muoyo. Ona-inĩ wendo tari atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani utia rĩa kerĩ. Ngai wakwa ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba,
bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ na nĩnjũĩ aguũranĩrio tũkanana nake Jesũ itia rĩa kerĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra-inĩ na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki gatũrũme arĩ mbere ya itia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magake ngata njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire itia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria itia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria itia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire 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 twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai waringire ciama kana yagaririe andũ mage kũmenya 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 twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga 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 twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa Haleluya ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa nyambararia Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa Haleluya ndĩgocaga Ngai wakwa
Nĩgocaga Ngai wakwa matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene. Haleluya, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Ngwananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhu honoka kenagia Ngai wakwa. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ. Ngatũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro
ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Nĩma ũguo nĩguo toiga atĩ ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngai tuona ũnene waku ũrĩa wĩ mũnene igũrũ ritũ, ona tuona mawĩko maku manene marĩ ũtwĩkĩire, Ngai tũkamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nowe mũnene. Na nĩkĩo tũtingĩigua hinya tũkiuga atĩ nĩwe mũnene. Mwathani, nĩkĩo tuoka Ithe witũ wa matu-inĩ mbere yaku, mahinda maya Ithe witũ wa matu-inĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ĩrĩa watwathire tũkage mũthenya ũyũ wa Thabatũ, na nĩgetha tũkage gũgũcokeria ngatho Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ no kĩamũra mũthenya ũyũ wĩ wa goro mũno Jehova, na nĩgetha tũkage thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene igũrũ rĩa maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova, igũrũ rĩa bũrũri witũ, igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire, ona gũtũhe ũgima wa mĩĩrĩ, ona gũtũhe muoyo. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene Baba, na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rwega tũgĩkwĩra gũtirĩ ũngĩ mũnene tiga o we Ngai. Na rĩu Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kuona ũtugi waku wa magegania ũrĩa ũtũtugĩte naguo, atĩ nĩ ũrokire Mwathani gũtũharĩrĩria na watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũke tũgũkumie na tũkũgoce, ona tũnua twitũ tũkũinĩre na tuge wĩ mũnene. Jehova, nĩ tũiguire nyoni nĩ ciarahũkire na ciakwĩra wĩ mwega mahinda marĩa gũgũkĩaga. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na ithuĩ no ũtũheire meciria mega ma gũka gũkwĩra nĩ wega, nĩkĩo amũkĩra ngatho citũ. Na rĩu ũtũgomanĩtie ũguo ũtũgomanĩtie mbarĩ ya mũkũ Ithe witũ wa matu-inĩ, tũgakwambararia na tũgakwĩra nĩ wega Jehova, tũkĩona Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ harĩa tũkinyĩtie mweri ũyũ gatagatĩ, mwaka ũyũ gatagatĩ, twamenya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ mĩeri ĩyo yothe nĩ ũtũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tũkona Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ aingĩ tũkagerera ndwari-inĩ nyingĩ, aingĩ tũkagerera maũndũ-inĩ maritũ, na ũgacoka Mwathani ũgatũruta kuo, na ũgacoka ũgatũrũgamia Ngai. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ nĩ kũmenya Ngai nĩ ũkoretwo ona ũmwe witũ o mũndũ rita rĩake, harĩa hothe akoretwo arĩ, maũndũ marĩa agereire Ithe witũ wa matu-inĩ, kũrĩa guothe ambatĩte mĩambato na mĩkuru na irĩma Ngai, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩaga gũkwĩra nĩ wega Ithe witũ wa matu-inĩ. Na rĩu tũgĩcoka gũkũnengereria ngatho citũ Mwathani, nĩ tũrakwambararia tũkamenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo tũrehire na nĩgetha ũtwarerie thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ona ũtũrathime, ona ũtuongerere hinya. Arĩa Mwathani mokire marĩ arwaru Jehova, twĩtĩkĩtie nĩ mekũinũka marĩ ahonu. Arĩa Mwathani mokire matarĩ na hinya ngoro, nĩ mekũinũka marĩ na hinya ngoro. Arĩa mokĩte Ithe witũ wa matu-inĩ maregerete maru, no ũkũmongerera hinya, na nĩgetha Mwathani magĩe ona thayũ na gĩkeno gĩaku. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ ta mbarĩ ya mũkũi Jehova, nĩ twakwambararia na nĩ tũĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, kuma mahinda marĩa tũratonyire mwaka ũyũ o nginya ihinda rĩrĩ tũkinyĩte mweri ũyũ, tũtiagĩte gwĩka maũndũ matagũkenetie marĩa mangĩgirio tũrathime. Jehova, nĩ mo tũrahera ithuothe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũnganĩtie thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũkamare mbere yaku ũtũrekere, na nĩgetha watũrekera ũcoke gũtũrathima na kĩrathimo gĩaku Jehova. Na tondũ ũtwĩrĩte mehia no mo mangĩtũma tũtigane nawe, nĩ tũramahera Jehova, nĩ tũrakwĩra wĩtĩkĩre gũtũrekera ona mehia ma andũ aitũ arĩa tũtarĩ nao, ona arĩa mekũnene na arĩa megũkuĩ, ona arĩa matokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, nĩ tũramaherera mehia mao,
tugakwira ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmaririkana ũgĩtũririkana na nĩgetha ũtũhe kĩrathimo gĩaku. Nĩ tũrakwĩra nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũkĩonete mawĩko maku manene, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ no tuonete Ngai nĩ ũratũheire kĩrathimo kĩa mbura nene mũno Ngai. Nĩ tuonete magegania maku, ihinda rĩrĩ nĩ tũrona kwĩna riũa nja Jehova, na nĩ kũrarĩ ihinda rĩrĩa rĩrarĩ na ũritũ wa mbura. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, Baba nĩ tũkũhoete ithe witũ wa matu-inĩ atĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twĩ igũrũ rĩa moko maku no ũgũtwĩka maũndũ mega ithe witũ wa matu-inĩ, no ũgũtũhoneria bũrũri witũ, no ũgũtũhoneria ona arĩa othe ithe witũ wa matu-inĩ magĩte na nguraro cia mathĩna marĩa mahĩtũkĩte. Angĩ nĩ kwehererwo nĩ andũ ao, angĩ Mwathani matiũĩ ona andũ ao mathire nakũ tondũ nĩ makuirwo nĩ maĩ. Jehova nĩ gũkoretwo na kĩrĩro kĩnene ithe witũ, no nĩ tũramenya Ngai atĩ ithe witũ wa matu-inĩ mehia nĩmo matũmĩte maũndũ maya mothe moneke, na nĩ ũratũririkania ũhoro wa kwĩrira na manati itherũ nĩ ũndũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ marakara ma maũndũ marĩa marekĩka. Njũragani ikaihũra thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ moru makaihũra thĩinĩ wa mabũrũri mothe, mĩtugo mĩũru ĩkagĩa Ngai, maũndũ moru ithe witũ wa matu-inĩ mena magigi magũkinyĩrĩra Jehova ũkarakara. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrahera tũgĩkũria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, Baba ndũgatũnine ithe witũ wa matu-inĩ, ũririkane thĩinĩ wa gatagatĩ ka andũ acio othe Ngai ndwagĩte ndungata ciaku gatagatĩ kau ũngĩigua tha nĩ ũndũ wacio, one ciana nyinyi Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrekere mehia, na nĩgetha ũcoke kũhonia mabũrũri, na nĩgetha Mwathani ndũmĩrĩri yaku nayo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa Baba ithe witũ wa matu-inĩ tũtangĩhota kũmĩkinyia, ũmakinyĩrĩrie Jehova arĩa marĩkana maũndũ marĩa matagĩrĩire ithe witũ wa matu-inĩ nĩwe ũngĩhota kũmarĩria. Ithuĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkũnengereirie o, na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kũmagarũra. Nĩ tũrakwambararia Jehova tũkĩmenya Ngai atĩ no ũkũrũgama na ũgwĩka wega, na no ũgũcoka gũtũhoneria mabũrũri ona ũtũhonerio na bũrũri witũ wa Kenya. Nĩkĩo nĩ tũrakwambararia Jehova, twarora irathimo ciaku atĩ rĩu Mwathani nĩ kũrokire riũa, na nĩ tũrona ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũthiĩte ũgĩtwĩkagĩra, tũkamenya Ngai ũrĩ o hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũka na nĩ ũgũtũrathima. Nĩkĩo amũkĩra ngatho citũ Jehova. Na rĩu Mwathani ta kanitha wa Mũkũi nĩ tweneana moko-inĩ maku na rĩu tũkĩenda Ngai ũtũrathime, no tũririkane ona hamwe na mĩciĩ itũ kũu Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ rĩmwe kũritũhaga gũkaritũha, ona rĩmwe Mwathani tũkaremwo ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũka mbere yaku nĩ ũrĩa tũritũhĩirwo, no watwĩrire marĩa matũritũhĩra Jehova twakũnengereria nĩ ũrĩ makuaga. Nĩ tũrakũnengera mĩciĩ itũ Jehova ĩyo ĩritũhĩte mũno Mwathani, kwĩna atumia maritũhĩte, kwĩna athuri maritũhĩte, kwĩna ciana iritũhĩte Ngai, maũndũ makagĩa ithe witũ wa matu-inĩ na moritũ, no rĩrĩ Ngai mĩrigo itũ yothe nĩwe tũnengereirie, na nĩgetha ũtũkuĩre ithe witũ wa matu-inĩ, no ũcoka gũtũhoneria ciana citũ, ũtũhonerie athuri aitũ, ũtũhonerie atumia aitũ, na nĩgetha ngwatanĩro iria ciagĩte thĩinĩ wa gatagatĩ ga athuri na atumia, thĩinĩ wa gatagatĩ ga ciana na aciari, Mwathani woka kuo no ũgũtuĩka wa gwĩka maũndũ mega, na mĩciĩ itũ no ĩkũhona, nĩgĩe na thayũ ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ona ithuĩ tũgĩoka ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani, watũhoneria kũu mĩciĩ-inĩ itũ, ona tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, Baba na ithuĩ tũgoka gũkwambararia nĩ mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩire, nĩ ũndũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩmatwara tiga harĩ we Jehova. Nĩkĩo ona rĩu Mwathani maũndũ mothe marĩa tũkĩte namo ngoro ici citũ ciothe ici ciĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, gũtirĩ ngoro ũtoĩ ibataro rĩayo Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na tondũ watwĩrire thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo, nĩ tũkire Ngai na nĩgetha ũtũrathime, na nĩgetha Mwathani mĩrigo ĩrĩa tũkire tũkuĩte Baba ndũkareke tũinũke nayo,
na nigetha utukuire mirigo ĩyo, na nĩ ũndũ waitirwo thakame harĩa mũtharaba-inĩ, nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na ũgĩtwĩra ithe witũ wa matu-inĩ na marĩa matune ta thakame nĩ ũrĩmatheragia. Ngai nĩ tũĩ gũtirĩ mehia ũtangĩtheria. Ithe witũ wa matu-inĩ gĩtũthambie Ngai, gĩtũtherie Jehova, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũingĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ, na nĩgetha waingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ ũrutũrũre maũndũ marĩa mothe Jehova marĩa ngoma tũtithikithĩtie, nĩ ũndũ wa tũtithikithagia maũndũ maritũ, rĩngĩ nĩ gũtangĩka, rĩngĩ nĩ kũigua atĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkire. Mwathani, macio nĩmo tũkũreheire rũcinĩ rwega, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũkuĩra mĩrigo, na nĩgetha ona mĩĩrĩ ĩno itũ arĩa arwaru ũmahonie Ngai, mahote gũkũgoca. Arĩa Mwathani mena moritũ ma mĩciĩ-inĩ Ngai, ũmakuĩre mĩrigo, mahote gũkũgoca, mahote gũkwambararia. Nĩkĩo nĩ tweiga moko-inĩ maku Jehova. Tũtingĩkĩriganĩrwo nĩ bũrũri witũ, tũkaũririkana Ngai atĩ twĩna arĩa maratũtongoria, twĩna president na mũnyinyi wake na arĩa me rungu rwake. Ĩtĩkĩra kũmaririkana ona ihinda rĩrĩ tũrakaya Mwathani, makaya manene. Jehova no tũgwetereire, na nĩgetha ũrũgame Ngai, no twĩkĩre maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũtingĩriganĩrwo na nĩ kanitha waku mũtheru, kũrĩa guothe ũrahoywo rũcinĩ rwega. Mwathani, kũrĩa wĩtagwo Mwathani na Mũhonokia, nĩ twagũtũma kuo Ngai, ũgĩtũrathima kanitha wa Mũkũi, ona kũu kũngĩ wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Mabicobu, anyinyi a bicobu na bicobu othe, ĩtĩkĩra kũmaririkana, ona ndungata ciaku iria irungu rĩa ndungata icio, ĩtĩkĩra kũmaririkana, na nĩgetha Mwathani makĩruta wĩra waku, marutaga wĩra ũrĩa mwagĩrĩru, na ũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ ũgũkũgocithia. Na rĩu Mwathani no tũramaiga moko-inĩ maku, ũmatongoragia na ũtheri waku mũnene, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ kĩgongona gĩaku kĩhote gũthiĩ na mbere. Tũtingĩkĩriganĩrwo nĩ kanitha ũyũ witũ, atĩ twĩna area dini witũ na bamĩrĩ yake, na nĩ tũrĩ na leaders matũtungatagĩra, tũrĩ na athuri a kanitha, tũrĩ na kwaya, twĩ na ikundi ciothe, twĩ na Mothers Union, ona nĩ tũrĩ na ikundi nyingĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Mũkũi. Nĩ twamaneana moko-inĩ maku Baba, wĩtĩkĩre gũtũrathima ithuothe, ũtũturanĩre tũtuĩke kĩndũ kĩega kĩna riri, na nĩgetha ona rĩrĩa tũrĩũkaga thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani, ũgatũrathima na ũgatũhe wega waku. Nĩkĩo Mwathani nĩ twakũhoya ũtũrigicĩrie na wega waku wa igũrũ, ona ũtũrathime na kĩrathimo kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ aku, kĩrĩa ũrathimaga arĩa wendete, nĩ ũndũ ũtwĩraga wĩrathimagĩra arĩa wendete. Mwathani, tũturanĩre na arĩa wendete, na nĩgetha ũtũrathime rũcinĩ rwega. Na rĩu Mwathani, no gũgũkinya tũigue kiugo gĩaku, nĩ tũkwenda Mwathani ũtũrathime, na nĩgetha tũkĩrĩrĩrio na kiugo Ngai, wĩtĩkĩre kũhingũra ngoro citũ, na nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩkwario gĩũke ithe witũ wa matu-inĩ, gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩkĩo nĩ twĩrekereirie mũbango-inĩ waku, kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũtũrathime, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, nĩ gũtũrathima, nĩ wega Mwathani, amũkĩra ngatho, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, wega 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 mũno. Tũkũnyitanĩra ihoya rĩu rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru Chrysostom, twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, ndũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda, marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩ twagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen.
Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mũrathimitwo. Tũkũgatha Mwathani tondũ wa ũtugi wake, ona makĩria ningĩ gũgĩtũtwarithia. Tũrarĩkia mweri wa ĩtano, rĩu twĩ mweri wa kĩ? Wa ĩtandatũ. Ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Na tũrĩa twahoire Mwathani ona mweri ũyũ wa June nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ egũtũharaganĩria tũthũngũri tuothe, na nĩ egũtũtungatĩra na agĩtũhingũragĩra mĩrango. Na kũndũ ũcio tũkĩrĩire kwĩhoka Ngai arotwarana na ithuĩ mweri ũyũ wa June na twĩonere ũtugi wake. Ũyũ nĩ mweri witũ wa irathimo, na kũndũ ũcio nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Mwathani arogocwo. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene. Okorwo nĩ ũkũhota gwĩka ũguo, ĩra Mwathani nĩ Ngai mũnene, wĩko maku. Ĩni Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene. Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũroiga nĩ mwega. Ĩni tũroiga wĩ mwega, na nĩkĩo tũroiga wĩ mwega. Mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia Jesu, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia. Ĩni maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria Jesu, tũrakwĩnyihĩria, na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria. Mawĩko maku. Ĩni Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene. Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko. Nĩ kĩama, ithuĩ ti kĩama tũringĩirwo. Kũndũ ũcio twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ Ngai mũnene na nĩ mwĩhokeku, na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Let us appreciate the Lord. We give glory and honor to the Almighty God. Mweke ũyũ nĩ ngũhe kanisa Madukani mwĩtĩkĩre gũka kũgoca Mwathani na rwĩmbo. Mwĩkuo makĩrĩkia ũguo, secretary nĩ ũkũrũmĩrĩra nĩgetha ũtũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Kanisa Madukani, karibuni. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene. Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia Jesu, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia. Na nĩkĩo tũragũtũgĩria, na nĩkĩo tũragũtũgĩria. Mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia Jehova. Na nĩkĩo tũrakwambararia Jehova. Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ganĩria ndungata ciaku, ndĩmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Gacira gũcokerera Baba, na ũgacira gũcokerera tha ciaku cioimagara, tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Gacira gũcokerera Jehova, nĩwe riumagarĩro rĩa
Haleluya, tumahũre rũhĩ rwega. Kanisa madukani, Ngai aromũrathima. Secretary, nĩ mweke waku mwega. Karibu. Kanitha mwathani akumio muriega rucini rwa umuthi ona ni ndi mwega na ndi muhonoku rito ndicenjetie ni anu ajikwa Njoroge na no ndiratwara na thavari na mwathani wakwa na ndiraikara ngiriraga ni gukorwo kirikaniro gitwiraga ati ukiuga ndwihitie ni kwihenia wikite atia wihenetie. Ndirathoma notices handu-ini ha secretary wito na njoe kamweke gaka ndimunyite ogeni kanitha wa St Mark's Mukui muigwe mwikuria mwagirirwo ni gukorwo rucini rwa umuthi area dean witu nyeheanire ngeithi athire guthoma kuria Kerienye nikuo arathoma mena archdeacon mwamukire ngeithi ciake. Umuthi ni turona turatongorio no kithomo gia githungu tugutongoretio ni ciana citu iria ci thukuru na ni matwikire agutuhe kiugo kia goro ati tutwikage agukorwo tugicokia ngatho ni maria mwathani atwikire ona kuona muthenya wa umuthi gitikiama na ni njoni tucoketie ngatho. Ni thengio ni uria munyitite ndeto ya mucatha ni tukaga haha tukaheana ihiga o kiumia tutire twanoga. Githungu Sunday maheanire 6,920 githomo gia Gikuyu tugikorwo twina 10,490 mbeca ciaturanirwo cigitwika 17,110 ni wira mwega mwikite tukaruta na ni turetikia ati muthenya uria tugwetete wa harambe tondu ni tuwi mweri wa mugwanja tugoka milioni iria ciragwetwo 50 tuheane. Ni mwihariirie tuthi na mbere na kwihariria kuri aria twagwetire mari ageni na turi othe tukirwo turi ageni na tondu turi ageni mundu athiete akiharagiria na njira ya njega na ndiretikia mwathani ya gutwika wega. Umuthi turoerwo ihiga ni Julius Wagasha ngwihoka nyehariirie na ithu tugakorwo twihariirie. Senior citizen ni magakorwo magithoma guku kanitha-ini o uria mathomaga muthenya wa Aramithi kwambiriria thaa 4 cia rucini. Tukerwo aria marenda gubatithirio ciana ugikorwo kwi ciana citari batithie micini itu na nyurenda mwana ucio abatithio utwike wa kwiyandikithia wone athuri a kanitha nigetha kibatithio kibango. Kuma department ya Mothers Union fellowship ya Mothers Union igakorwo ikuria Wagunyo ACK Wagunyo ndi kwambiriria thaa 4 cia rucini Jumatano eno eroka na mothers turerwo tutwike agukorwo tukihariria gukorwo tugithoma hamwe na atumia aria angi a dinari na tugacemania guku kanitha-ini thaa 3 nigetha tutwike aguthi hamwe. Kuma department ya Kama turerwa ati mweri 15 niguo aria meyandikithitie gukorwo makiamurwo magacemania kuria Emmanuel Church Karori irerwo ni muthenya wa enrollment tugagitwika athuri magatwika agukorwo magithie mweri 15 athuri aria meyandikithitie nigugakorwo na enrollment day kuria Karori Emmanuel Church makiharirie ntondu wa uhoro ucio. Kanitha witu ni twacenjirie muthenya wa Fathers kana muthenya wa Kama ni twi diocese muthenya wayo ni mweri 7 wa mugwanja na ntondu wa harambe itu muthenya wa Kama ni wacenjirio. In fact ugakorwo wi mweri 16 Fathers Day ya guku na sorry ndari uhoro wa Fathers Day. Fathers Day
turerwo igakorwo 16 na athuri othe ni marerwo magatuika agukorwo makihariria na matuike akunyitanira muthenya ucio. Na nĩ tondũ woguo ũmũthĩ athuri nĩ magũcemania thutha wa service harĩa nja wa nyũmba ya kama nĩgetha matuĩke a kwĩharĩrĩria, na tũkerwo nĩ gũgakorwo na mwaria ũrĩa ũgoka gũtwarĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Teens nĩ magĩire na service ĩrĩa ĩkoragwo kanitha ũrĩa mũkũrũ o Sunday thaa 4. Sunday ĩno ĩroka ĩrĩ second Sunday tugakorwo na Holy Communion at teens. Ũgĩkorwo tũrĩ na teens mũciĩ, reke tũmaririkanie atĩ second Sunday tukoragwo na Holy Communion. Cero ciothe nĩ cirerwo cicemanie nĩ tondũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa harambĩ, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Kũrĩ na message kana announcement ĩrĩa yumĩte St. Mark's Mokoi Sacco. Nĩ maratwĩra nĩ gũgakorwo na AGM. AGM ĩyo nĩ ĩgwetetwo na members magatuĩka kũheo marũa. AGM nĩ ya juma ĩno ĩroka. Members mũnyite hau wega. Nĩ tũkoretwo tũkĩũria AGM tũgetwo rĩ, na rĩu nĩ twĩtĩtwo. Nĩ juma ĩno ĩroka kwambĩrĩria thaa 3, ĩgakorwo ĩgũkũ kanitha-inĩ boardroom. Na nĩ tũhetwo ona program ya mũthenya, na ngwĩciria nĩ tũgũtuĩka a gũcuria harĩa notice board-inĩ nĩgetha members matuĩke a gũkorwo magĩthoma makĩmenya maũndũ marĩa maharĩrĩirio, no marũa nĩ makĩheirwo members. Tũramenyithio kiumia gĩkĩ gĩgũka coming Sunday ĩgakorwo a special, nĩ gũkorwo nĩ tũgakorwo na mwaria wa kwaria ũhoro wa mĩciĩ, that is a family therapist. Tugakĩrwo tũtuĩke kũmenyithia arĩa tũthomaga nao matikanagĩtĩre nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩinũkia kĩrathimo kĩu ya gũkorwo tũkĩarĩrio nĩ mwaria ũcio, mwaria ũrĩa ũkĩrĩ na ndeto njega ĩkonie mĩciĩ itũ, ũtaaramu wa mĩciĩ itũ. Cell group fellowships cihana ta ũũ. Garili nĩ magathoma Tuesday mũciĩ kwa James Kefiro kwambĩrĩria thaa 10. Bethlehem magathoma kwa Margaret Nyambura Waitara kwambĩrĩria thaa 10 o mũthenya wa Tuesday. Nao Nazareth magathoma kwa Jane Nyagĩthua o mũthenya ũcio wa Tuesday, matiugĩte mathaa no nĩ ndĩreciria nĩ mathaa ma thaa 10. Na Macedonia marĩ na fellowship mũthenya ũcio wa Tuesday wa Karen Wangari kana kwa Waruo. Bethlehem magathoma kwa Margaret Nyambura Waitara, ĩyo nĩ ngũthomete. Na Judea nĩ maratũmenyithia onao nĩ magakorwo na fellowship mũthenya ũcio wa Tuesday kwa Musabi kwambĩrĩria thaa 10:30. Wa Musabi sawa sawa, nĩ twamenya andũ a Judea nĩ njũĩ nĩ mwamenya nĩkũ. Harĩ na announcement yanĩrĩirwo haha kabere ya ũheani wa basarĩ, na nĩ ndĩrona andũ aikari a matũũra maingĩ nĩ moete basarĩ checks no itũũra rĩmwe rĩa kũrĩa Ũthĩĩrũ, kũrĩa marerwo makoya basarĩ checks ciao Ũthĩĩrũ Polytechnic mweri 3 nĩ rũciũ kwambĩrĩria thaa 2. Harĩ na notice yumĩte kũrĩa kwa Msafi Opticians, marauga nĩ magakorwo na ũrigiti wa maitho kana kũrorwo kwa maitho, na gũkerwo atĩ andũ makarorwo hatarĩ na marĩhi kũrĩa kwa Shifo, obici ya Shifo Ndenderũ Jumaine ĩno ĩgũka kwambĩrĩria thaa 3 kinya thaa 8. No na twerwo andũ nĩ makarorwo maitho hatarĩ na marĩhi. Harĩ na registration ya ciringi 50, na andũ arĩa marakĩenda maitho ma gũthoma nĩ marendio 500. Harĩ na marũa ma Kĩmani Hana Njeri Wambui na mangĩ ma Miss Kĩmani Emma Wanjikũ. Harĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩkĩo tũgũthoma mũico-inĩ, na no tikĩo kĩnyinyi. Nĩ tũrerwo nĩ family ya Joseph Mago wa Werũ nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtumia wake
Lucy Wajamago. Lucy Wajamago ni mwari wa Mr. and Mrs. Francis Gakonyi Akingero. Ni maratwira Lucy etirwo thutha wa ndwari nyinyi mweri 31 mweri wa 5. Ni maratuhoya umuthi tunyitanire nao githomo kia macakaya kwa mucie kuria Gafafa kwa Waweru wa Hio kurigania na Kirangari High School. Mathiko magakorwo kanitha-ini wa ACK Emmanuel Kefiko. Icio nicio imenyithia tuma nacio itanaikara thi. Ni ndĩrenda gucokia ngatho cia mwanya. Nĩ twokire tukiuga nĩ tũkũhaka kanitha witũ rangi, na mwarora kanitha witũ nĩ mũgemu. Kana muonire atĩa mũthĩ? Kwĩna ũgemu mũnene. Tugacokia ngatho Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega. No wĩkorwo wĩ hau na nyũraigua ũkĩringĩrĩrio atĩ ũkona na nja nĩ kũragemire na thĩinĩ bado ndũikĩte atĩ ndũhingĩrĩirio. Ũgĩkorwo wĩ hau nyũraigua atĩrĩrĩ, no ũheane rangi wa na gũkũ thĩinĩ, na harĩ na mũndũ ũratũheire. Mwarora haha face yake, face ya altar, nĩ mũtirano nĩ haha kĩrangi. Ũcio nĩ mũndũ ũraheanire. We wakĩigua we nĩ ũkwenda kũheana, maybe uge kũheana mĩkebe igana na tũgĩthiũrũrũkie rangi ũguo tũgĩthakare thĩtwo Mwathani. Mũgĩko wega nĩ Mwathani. Be blessed. Tumuhure rũhĩ rwega. Thank you mwarimu. God bless you so much. Mweke ũgwĩta Julius Wagaca nĩgetha tuere ihiga. Karibu Julius. Kanitha nĩ ndetwo Julius, nĩ hetwo mweke wa kwĩhiga mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende wĩra ũcio ũngĩ to ihiga, tondũ he rũgano ngũmũhe haha hanini. He mũndũ warĩ na ngari yake, na yarĩ yake tondũ atwaragwo ũrĩa ekwenda. Ndathiaga wega na nĩ harĩ mũthũngũ warĩ thutha wake. Mũthũngũ agĩtua itua rĩa kũmũhĩtũka. Athiĩ mwena wa kũmũvatĩkire, agathiĩ mwena ũrĩa arathiĩ. Rĩu nĩ akĩrorire akĩona ũyũ rĩu nĩ tũkũhĩtania. No Ngai wa mũthũngũ nĩ agĩũkire na akĩhota kũmũhĩtũka na agĩthiĩ mbere yake. Athiĩ mbere yake akĩrũgama. Arũgama akiuma. Na mũndũ ũyũ ndamwĩra watwara ngari ũguo maĩ na mũrata wake. Na nĩ akĩonaga ona ahĩtia no gũtheka areka atĩa? Aratheka. Rĩu athiĩ akĩrũgama akiuma. Agĩthiĩ he ndereba ũyũ watwaraga. Athiĩ he ndereba akĩmũgambia rũhĩ rũmwe tua. Ndereba ndaririe ũcio agĩthiĩ mwena ũyũ harĩ ũyũ akuĩte. Akĩmũhũra hĩ cigana. Ũyũ wa gũthurwo nĩwe waririe. Akĩmũria nĩkĩ? Wanjũria kĩ? Niĩ nĩ ndatwara ngari. Akĩmwĩra wacha. Korwo ndina kũgũtha rĩ, ũkĩatigwo kĩroyo atĩrĩrĩ, makoro nĩ niĩ agũtha. Korwo nĩ niĩ agũtha. Nĩ angĩona. Mũthũngũ ũcio nĩ ateithirie mũico kana ndamũteithirie. Rĩu naho haha niĩ ndoka kuoya kĩndũ gĩothe. We wĩ hau ũkuga atĩ korwo Julius naiga tũrehe mũthanga nĩ ingĩarehe. Korwo Julius naiga tũrehe kagoto nĩ ingĩarehe. Ndĩreti indo ciothe na ndĩrehoka kĩondo gĩkĩ nĩ gĩkũihũra tondũ ngũcia nĩkĩo gĩtaihũraga. Rĩu mũke haha nĩgetha twĩke atĩ. Rĩu mũgĩka ũguo rĩ, agũmũtiga gũkĩmũinĩra. Mũtiambie gũka nyambie kũina. Ũrotũra gocagwo we warĩ kuo, rĩrĩa kuo gũtũra tene na tene. Olifa omega kĩambĩrĩria na mũico,
rucenjagia gũtũũra tene na tene ũrotũũro gocagwo we warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo na gũtũũra tene na tene Alpha Omega kĩambĩrĩria na mũico rucenjagia gũtũũra tene na tene rucenjagia nĩwe ũmũthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩ kuo gũtũũra tene na tene iga rĩa tene njata ya kĩroko mũritũ wa Daudi na rwaro rwa ihiga mũhingu ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo ciĩranĩro ciaku nĩna mina rucenjagia nĩwe ũmũthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ũtacenjagia andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩ kuo gũtũũra tene na tene maithe maitũ ma tene makwĩhokire na magĩgũkaĩra ũkĩmahatũra na niĩ ndagũkaĩra mwakĩrĩkia Ngai wa mbere wa mwathi na mbere na kũmũrathima tondũ nĩamũrathimĩte tũthiĩ na mbere tũtindĩke ũhoro wa mũcatha na kĩo nĩ gĩkĩ twarĩirwo nĩ Ngai ahũthĩrĩte mũtungatĩri witũ. God bless you. Thank you. Tumuhorere rũhĩ rwega. God bless you so much, Julius. God bless you. Mweke ũyũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũrie o evangelist nĩgetha ahoe hamwe na inyuĩ. Kwaya rwĩmbo. Ithe witũ we wĩ igũrũ no tũraga tene na tene. Ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku Mwathani, na watũmbire nĩgetha twathĩkagĩre kiugo gĩaku. Nawe wĩ igũrũ Ngai ũgatũrehaga irathimo ciaku. Tuoka mbere yaku hamwe na ndungata ici Jehova, ici ũrathimĩte Ngai Ithe witũ, na ikamenya gĩcunjĩ gĩa 10 Ithe witũ nĩ gĩa nyũmba yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa ũmarathimĩte makĩruta wĩra na ũkamamenyerera. Amwe ona nĩ kũheo nĩ ciana ciao no makamenya kĩrĩa maheo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtigithũkania. Ithe witũ ririkane o ũmwe wĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ,
amwe nĩ mokĩte ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga, ta ngeriai muone kana ndikũmũhingũrĩra ndica ciakwa cia igũrũ, irathimo ciure ta mbura. Ũrĩa ũrakũgeria Ngai Ithe witũ, ũndũ ũyũ ũroĩkĩka igũrũ thĩinĩ wake na mũtũrĩre-inĩ wake na mũciĩ-inĩ wake Mwathani. Ithe witũ amwe magoka nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia makĩenda ũmahingũrĩre mũrango ũhana ta ũhingĩkĩte, mahingũrĩre Mwathani mwega na mũtugi. Ithe witũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia, nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa menayo ya mũtũrĩre wao na mĩbango yao ĩrokinyanĩra Ngai Ithe witũ na ũrathime gĩcunjĩ kĩu magĩka maũndũ mao. Na rĩu Ngai Ithe witũ we ũtũraga muoyo, we ũrathimaga arĩa mathĩkĩra kiugo gĩaku Jehova, ririkana ndungata ici no cirathime maũndũ-inĩ mao mothe, no magitĩre, no nine ciana iria cingĩananga wĩra wao, ona mĩgũnda yao na biacara ciao na mawĩra mao. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo nigetha tuigue kiugo kĩrĩa tũkũreherwo nĩ my brother Evangelist Stanley. Ngwĩta o kanisa madukani rĩngĩ, ndarama ciao ndĩronire cianĩkĩtwo riũa-inĩ kuma ira na tũringaringa mũke. He rwĩmbo mũinaga arĩa arwaru, he rwĩmbo rũinagwo ndiũĩ, arĩa athingu rĩu nĩ maine, mũke mũtongorie na rwĩmbo rũu nĩgetha tũcanjamũke tũkĩharĩria kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai. Kanisa madukani, karibuni mutongorie na rwĩmbo rũu. Tutitũrabagia tutitũragio nĩ yeah. It's a nice song, twĩtĩkĩre kũrũgama rĩu kanitha tũcanjamũke twĩharĩrie kwamũkĩra kiugo kĩa Mwathani. Ndarama icio ihũrwo wega na tũringaringa tũu tũinĩre Ngai kuma ngoro citũ thĩinĩ nĩgetha nake atwarĩrie. Tutitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Niĩ tutitũragio nĩ maũndũ niĩ matũraga nĩ tondũ wa Ngai.
Mwathani riria tuona ta twaga hinya tuheage hinya Mwathani mwega. Riria tuona ta tugutorio Ngai ukagoga turugamia Jehova mutura muoyo. Ithe witu twi mbere yaku twakuhoya utwariria uri ukwenda tohogo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Nigukimugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani murega. Mwathani Jesu aheo goci. Ndigugiciria kwi mundu uriganirwo ni kiritwa giki uri utari wakimenya riu ndio kana ni agakimenya ringi. Njuge Jesu Kristo ni Mwathani na ni aikaritie ngoro yakwa na ngaikara na uhoro ucio wa kumwinyihiria muno nigetha atuike wa kundeithia ta uria ekwenda. Njuge family yakwa ni njega, aria makiri mucii ni tugitiganie na mutumia wakwa oroci-ini tene. Ni nguraga thinacara na noguo ngikurire riu koguo mathaa macio ni mukiona no maingi wega twagiuka na muiritu uria tukaga na tondu mwanake akiri mucii nake akiuga gugitwara mami wao hau tutigikoragwo na ngarari wona gwakiario hwaini ngagitikira uria gwakirwo. Koguo ni tukimenye na githunguri no kwega na mbura ni yurite wega ita hwai yaura wega. O hindi twarikia kwaria na iria dini nigetha njire rucio kahunjiria andu uria Ngai agakuhotithia. Riu hindi iyo tutiraiguithanagia wega ni mbura. O hindi iyo twarikia kura na niguo ndiramenyerire no ndirakura riu no menye ni ndiragikura githii umwe tutire mweri 2 tutiakire mweri 1 githii tutiake mweri wetano githii tutikire wetandatu. Nie ngwere ndiraigua ta itari ndaigua no ni ndiraigua no ndiraigua ta itari yaigua. Turari hau na mwanake wakwa na ni ithua rume nyumba iyo uria turekunjire na ni mandirakimenya ni no tureka atia no ndiragikura. Riu ni mukiona iyo ni iragambire we na tondu yaura niwe ngiraurite ya hwa iyo ni iragambire. Ndirakira Mwathani we o riu ndakirwo ni iria dini ni nie ngakirugama rucio ri korakienda atia riu ndina kigambe ingi ona kanini siragikinya hau. Riu tukihana uguo na Mwathani ni mwega na ni mutugi. O ndumwe riu ndigitira ngikimura mutumia wakwa ndiwe mukona ta igana atia. Riu riria Mwathani agakiona kahinda ga gugiuka no agagika atia no agagiuka na no aragitungata parish iria akihetwo ni mubicofu ihinda riri agitungate itagwo St Paul Gathangari na no kuwa kiri na Ngai ni mwega tondu atwarirwo mwaka ucio ungi. Riu ni magithondekete magaki muthenya wa kiumia kwi mweri 9 niguo makiugira ati niguo magakimwira karibu kou mundu ni amba kurorwo na akarorwo wega akioneka riu no tukimwire karibu mwaka umwe na nuthu. Riu niguo marona uyu ni tugukimwira. Koguo mugikaga kuona mutu uyu ukihenia Sunday mugakimenya ukiri ku Gathangari ni ku raheneria. Thank you muno. Tukiingire maundu-ini maria mekuo tukiri kiambiriria kia mweri to tukiri mweri uyu wetandatu mweri 2 na toria mubicofu witu ateithirio ni Ngai o mweri ni atuheaga muoroto kana thimu ira tugukorwo tukikiaria nayo. Na riu ya rita riri irauga atiriri gukorwo tuhanditwo wega thiini wa witikio wa Anglican. Ndiye kana ndataura wega. Rooted in our Anglican Christian faith and doctrine. Na makiria na agakorwo akauga atiriri the month of catechism. Riu no mukirore riria mwaitu twabundithirio gategithimo ni aria matubundithirie. Riu tigaya ndirabundithia na riu gukiri na thina tondu ciuria iria cikoragwo mungiririkana ibuku riu twabundithagio uhoro wa kirathi gategithimo hakwa ndirahetia kanjagia kuma page 103 kindu page 3 na haria nie no tonoko ndagithomire kauga hindi iyo tiga ibuku riri turari okite ria mahoya turacoka turari igathi no tukirwo riri ririo turithomithagia kirathi nario. Na uria akiugite ihinda-ini riri tukwaria niho tukwambiriria nie no kuruguria ucio ungi mweri wothe tugukorwo tukiririkana uria abangite o Sunday kuria kurikiragwo
no mothe tutongoretio ni maandiko maria tuthomeirwo thiini wa ibuku ria Atumwo murango ucio wa keri kuma kamuhari ka 42 ni tumirari 5 nginya 57. Koguo tugathie ibuku-ini hanini tugagicoka tugiuka na wira wakwa no muhuthu tondu gategithimo uria koragia hindi wengi kau kangi karagia horo kuma 103 up to kindu 109 hau uguo na hako ndikuhitia muno na haria turirikanaga muno aria twathomaga hindi iyo haria mwathani haria twathomire tukerwo atiriri na ndige kuria muno ngakiriria hau ndio hako ndwanyitire hau nie ndikiwe ni atia ona haria hangi haugaga atiriri na ndigage gwika uria ungi uria itangienda gwikwo hau niho uhonokio wakwa wambiriirie angikorwo ndikwenda gwi uria itendete kwirwo ni njiraga ciana riria ngucithomithania itha kindu kiragwo kuchongoana nie ni ndathuire kuchongoa muno na nie ndioe kuchongoana riu ni makiraga mundu muno tau hindi mwe magihinde ngumoria muchongoanaga atia akerwa atiriri ati we wi muiru ginya higa ringi kiotu ginya muthenya ricoka rikauga mimi sijamuona iga riu ati ni uria njirite riu ni kuona riu undu tocio wiritwo kiundu ta kiu ni ukigwo kiri horo munene muno na iria ingi makiranaga ni icio ni ndathuire muno na tondu ingikihota koguo nanie ugika kunichongoa nani ni tugukiurania atiri ndingikiimwo maundu mothe o toria mundu ataremagwo ni kuvira na akaremwo ni kuhoria ni ugukinjira tondu gioko gikiri ndahetwo riu ndungikingiria kuchongoana na mwena uyu ngukingirie riu uhoro tocio ri nigetha kiugo hau haugaga ati nige ndikae gwika mundu uria itangienda gwikwo ona we uria utangienda gwikwo ni mundu ndukaneke mundu angikorwo ndungienda kwaria ndeto ciaku ciario uria gutagirire nawe ndukanarie ciene angikorwo ndukwenda kurora mundu uria yo ni korwo nawe ndukanarore uria ungi uria utangienda gwikwo nawe ndukaneke ucio ungi na hau hangi gukira gukiririria kuria muno ugagikiririria tondu kwi maundu maria makiuma na kuria muno na gukiririria ithu twariaga mianga tukaria cabaci ndungu uria gukirara muthenya ucio tuku ni we no we uwi riu ciugo iria tuthomeirwo thiini wa ciugo icio na ngicokaga mwena uyu ungi tau ni tuwi kiria turagio to ni nguthie na ihenya kiuria kia mbere kioragio wabatithirio gitwa atia ugakiuga riria waige uria wakibatithirio uria wetagwo John Stanley Tani uguo no wakuheire ritwa riu ndaheirwo ritwa ni arugamiriri yakwa o hamwe na aciari yakwa hindi iria indo tutiugaga aciari tugaga arugamiriri yakwa ndaheirwo ritwa ni aciari yakwa na arugamiriri yakwa hindi ya ubatithio wakwa Ngai agwikiire atia hindi wabatithirio Ngai ni kunjeta ndwikire ndwike wake na ngituga kiga kia mwiri wake o ndumwe ngituika mugai wa uthamaki ngituika mwana wa Ngai na mugai wa uthamaki wa iguru arugamiriri acia kumeanire maundu mariku arugamiriri acia kumeanire maundu matatu na makita ni undu wa maundu macio ati ni ngaraga Saitani na mauru make mothe reke nyambe nginya hau ni nguka hau thiini wa ibuku riu ria Atumwo murango ucio wa keri kamuhari kau ka 42 nige ukiugaga uria andu acio arutwo mekaga gekugaga nao magikara magwateirie urutani uria wa Atumwo na ngwataniro nao uhoro-ini wa kwenyura na mugate ona wa kuhoya nao magikara magwateirie urutani uria wa Atumwo riria ciugo icio cie hau mbere ni haria Petero ahunjirie tondu murango wa keri niguo haria Jesu erire arutwo ake ndikumutiga uguo ningamutumira Roho Mutheru na Petero tungithoma mwari wa gatatu ni Roho Mutheru aikurukire na agiikuruka na njira munene muno riria andu acio maririe na thiomi na te okwiyarithia tondu andu aria mahitukana aria mari kundu kou ni maiguaga uria andu acio marauga andu aya ni Ayahudi no Ahibirania no mararia thiomi citu arabu makaigua makiaria thiomi ciao aria angi makaigua makiaria thiomi ciao Ayunani na andu acio makienda guka kumenya na muthenya ucio ri muhari ucio wi mbere ya hau ndambia ri niho andu aria 3,000 mahonokire na magitikira Jesu Kristo ta mwathani
na makarero ati magĩikara magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa atũmwo. Na nĩkĩo mũbishofu ekũteithio nĩ Ngai nĩgetha ũrutani ũrĩa twarutirwo hĩndĩ ĩyo twarutagwo nĩgetha tũtwarwo kwĩ mũbishofu tũigĩrĩrwo moko, kana ta ũrĩa atumia mũrathoma arĩa mekwenda kwamũrwo Mothers Union, kana ta ũrĩa ũmũthĩ ndĩrathomithia arĩa ndĩrathoma nĩgetha maigĩrĩrwo moko, magĩtũra marũmĩtie ũrutani ũrĩa wa atũmwo. Ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ mũnene ũrĩa ithuĩ twarutirwo rĩ, ndiũĩ nĩ andũ aigana makĩrĩ kuo arĩa matũire marũmĩtie wĩtĩkio ũrĩa marutirwo. Na nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra. Nĩndaona ko nĩndarũga hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ Esther gũthomaga ithomo rĩa mbere thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani ĩyo 50:41 ĩyaririe ũhoro wa maathani ma Ngai na mathoma mothe 10, tondũ ona mũno megũkinya mũthenya waguo, no nĩ wega kũikara tũkĩmaririkana tũkamenyaga atĩrĩ nĩ nũmĩrĩire maathani macio. Ũrutani ũrĩa twabundithirio rĩ nĩ tũrũmagĩrĩra wega. Rĩrĩa ngũria ciana rĩmwe ngagĩciũria atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ũrĩa mũrũgamĩrĩri waku nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa wabatithirio? Ũkona ciana imwe cianjũria mũrutani nũ, ngamwĩra mũrũgamĩrĩri kanjĩra God parent nũ, ngamwĩra ndũĩ, ũthiĩ ũrie mũciari waku, na hako mwĩna certificate mũthiĩ mũrore nũ mũrũgamĩrĩri waku, tondũ rĩrĩa ũrĩa wakũrũgamĩrĩire ena wĩra mũnene mũno igũrũ rĩaku, tondũ certificate ya gĩthũngũ yugaga it's God parent, ũrĩa ũrĩgũkũragia ũhoro-inĩ wa Ngai. Ona rĩrĩa ũngĩona to kuma nja ũcio ngakĩmenya ũyũ mũrutwo ona igĩrĩ ona abatithio he handũ agwĩte, ona mũrũgamĩrĩri rĩ harĩ o handũ agwĩte, tondũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya mwana ũyũ ndaciarire na njĩra ya ũngai rĩ ndĩmũtwarithĩtie atĩa he handũ, na ũrĩa ũmenye rĩu twanjie kwĩrora ũrĩa wothe wanarũgamanĩrĩra amenye ena wĩra wa gũthiĩ gũcaria mwana ũcio arũgamĩrĩre, tondũ wĩ mũciari ũhoro-inĩ wa ũngai. Na rĩmwe ndĩ mwanake niĩ nĩ ndigagwo ndahanaga atĩa. Mũthenya ũmwe makĩbatithio ndarũgamĩrĩire 13, nĩigana njũĩ kũrĩa marĩ no ngũthiĩ gwĩcuthuria nĩgetha menye kana ndĩraruta wĩra ũrĩa wĩ wakwa, nĩgetha ngote gũkũria mũndũ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa atũmwo akauga atĩrĩrĩ magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa atũmwo. Atũmwo ũrutani ũrĩa warutanaga Petero makĩrutana rĩ, andũ aya 3,000 mahonokie na arĩa mangĩ marĩ kuo mbere rĩ magĩtũira magwatĩirie ũhoro wa ũrutani ũcio. Koguo nĩ harĩ ũhoro wa kũrutana, ũhoro wa kũrũmia ũrutani ũrĩa tũrutĩtwo. O rĩrĩa tũkaga rĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ twarutwo atĩa. Ũhoro ũcio twathomire ũhoro wa gategithimo nĩgetha tũigĩrwo moko rĩ ndũrũmĩtie atĩa, ndĩkanĩte naguo atĩa. Rĩrĩa ndamũrwo kĩama-inĩ gĩa kama rĩ ũrutani ũrĩa ndarutirwo rĩ ndũrũmĩrĩire atĩa o ũguo. Rĩrĩa ithuĩ twagĩtuo rĩ leader kana toguo niĩ ũrĩa thomete maũndũ marĩa thomete nĩ nyitĩte maũndũ marĩa ndathomithirio. O mũndũ nĩ ngwatĩirie ũhoro ũcio wanyitĩte, tondũ rĩmwe nĩ tũkuona andũ amwe ta matagwatĩirie ũhoro ũyũ, na niĩ nĩ njugaga itekũhithĩrĩra wega. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana kũrĩa gwitũ Kĩambu gũgĩũka kanitha ũmwe mũno, no kĩhata anake na airĩtu a youth amwe na andũ amwe agima magĩkiuga gũkũ ithuĩ, tondũ ibuku rĩrĩa ritũ twathomithagio gategithimo rĩtagwo ibuku rĩa thara, na nĩ ũrĩa wataũrire akiuga kutoka kitabu ya Kiswahili ni kitabu ya sala. Rĩu augire o ibuku rĩa thara. Aigu acio mathire anake na airĩtu makiuga inyuĩ andũ a thara rĩ tigwoi na thara wanyu. O kũndũ ningĩ mathire, tondũ nginya ithuĩ mendaga gũtũkua tondũ twatigarĩte tũrĩ arĩa yuthi atatũ kanitha witũ. Kũndũ maugaga atĩ nĩ mekũhinga ona ithuĩ tume kanitha-inĩ wa Anglican. No niĩ ngĩthuthuria ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ kũu megũthiĩ gũthoma Bible ĩrĩkũ? Bible ĩno niĩ noyo ngũthoma, na niĩ gũkũ nĩkuo ngũhoera Ngai, na nĩ njũĩ Ngai no arĩ njiguaga. Na tondũ ũhoro ũrĩa ndagwatĩirio nĩ ũhoro wa kũrũmĩra ibuku rĩa Ngai, tiga kũu kũngĩ gwa kũrĩa mũno na maũndũ macio mangĩ. Ibuku rĩrĩ rĩndeithagie ngĩkiuga acio marathiĩ kwĩhĩrwo atĩ nĩ mekwaria na thiomi njerũ, gũkũ na ingĩenda no ngwaria no ngũkĩaria, na ndigũkĩenda gũkĩarithia, nĩ ngwaria gũkũ no njarie, tondũ Roho Mũtheru akĩrĩ kuo. Tondũ rĩrĩa tũbatithagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu arĩa megũkiuga atĩ kanitha wa Anglican ndũrĩ Roho Mũtheru rĩ no ngĩrigwo kamaiguire ciugo irĩkũ. Rĩtwa rĩrĩ tũbatithagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai
Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru aya kũndũ gũkũ na magĩgĩthiĩ andũ acio magĩthire. Rĩu kĩrĩa rĩmwe niĩ makaga nĩ arĩa maugaga nĩ mekwĩhinga nĩ tondũ wakwa nyume Anglican ndĩmarũmĩrĩre kũu tarĩ rũhuho rũhurutanĩte itekũmenya kũrĩa rũgũthiĩ. Rĩu amwe makĩrutania matekũmenya kũrĩa marĩ. Rĩu amwe ũmũthĩ ũyũ nĩo ndigũkiuga kũrĩa marĩ no nĩ kũrĩa makĩrĩ, tondũ ũmwe na ndũngĩenda kũmerona no nĩ njiguaga kĩeha. Rĩu ũmwe na hĩndĩ ĩmwe twĩ kũu Gĩthũngũri taũni tũkĩrĩ ageni mũno, kanitha ũrĩa ahetwo agĩthiĩ ũkĩharagana no kĩhana ta wahingwo, agĩgetha kĩbarũa kĩngĩ. Mũtumia wake magĩthiana rĩrĩa nyina Bita tegũthiĩ kũrĩa athiaga magagĩthiĩ kanitha nĩ oragia nyina Bita, rũciũ ũgathiĩ kanitha kũnene akamũrehe ngatho maha Gĩthũngũri wĩ hakuhĩ. Rĩu hwainĩ ndagĩũka ngakĩũria nyina Bita wakwa atĩrĩrĩ, nĩ ũigure tekũmenyaga ũrĩa Angirikani ĩrathiĩ, nĩ ũkwate kũinaga nyĩmbo ciake cia Angirikani? Nyina Bita akanjia tiga rwĩmbo nginya wĩtĩkio ndĩmũthikĩrĩrie ndaigua ndarahĩtia na athiĩte cia kwĩhĩrwo tondũ gũkũ gũtikĩrĩ kĩrĩa. Nĩ wega kũrũmia ũrutani ũrĩa twarutirwo tondũ gũtirĩ ũhoro ũhana andũ amwe mahana ta magaga. Nĩ auma na gũkũ tũgwatĩrie ũhoro ũrĩa twagwatĩirie, tondũ ũhoro ũcio nĩguo twagwatĩirie. Tarĩu nĩ tũragia ciana kĩrĩkanĩro nĩkĩ, magagĩcokia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ nĩ kĩmenyithia kĩiganu ũrĩa Ngai agũrĩire andũ ake Isiraeli, no makĩria mothe akegũrĩria kwĩ Mũriũ Jesu Kristo. Koguo ũhoro ũcio maũndũ maya tũkũbundithania nĩmo, na nĩ wega kũgwatĩria ũhoro ũrĩa twagĩtĩkĩrire. Na mũhari ũcio ũngĩ ũkakiuga atĩrĩrĩ, andũ othe magĩkĩnyitwo nĩ guoya na morirũ maingĩ magĩgĩkwo nĩ atũmwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo makĩgwatwo nĩ guoya. Tocio ndĩragwatĩtwo naguo nĩ kũigua ngwa, na nĩ wega gwĩtigagĩra Mwathani, naguo nĩguo atwĩraga ingĩtua gũka no njũke na njĩra ta ĩyo. Makĩnyitwo nĩ guoya andũ aya nĩ tondũ wa kuona ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire na nĩ magwatĩirie ũhoro, makĩnyitwo nĩ guoya. Andũ amwe matinyitagwo nĩ guoya ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, tondũ Ngai nĩ inyuĩ tũkĩrĩ aira ũrĩa mbura ĩyo yagĩũka biũ rĩ, Ngai nĩ wa gwĩtigĩrwo. Tũtikũmwĩtigĩra na njĩra ĩngĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũmwĩtigĩra na kũmenyerera maathani ma Ngai ũrĩa magwĩte, tũgetigĩra maathani macio rĩrĩa tũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ngĩka ũndũ ngamenya atĩrĩrĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ ũyũ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩndũ gĩtanjagĩrĩire, tũgagĩtigĩra Ngai na njĩra ĩyo. Andũ aya nĩ manyitirwo nĩ guoya tondũ Roho Mũtheru ũrĩa aikũrũkire rĩ, nĩ aikũrũkie na njĩra nene mũno, na morirũ maingĩ magĩkwo na nĩ atũmwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. Ciama icio ciaringagwo igatũma andũ aya metigĩre, tondũ maũndũ marĩa magĩkaga rĩ, tũkũrikana nginya Petero nĩ marĩ na hinya wa kũhonania, na ũhoro ũcio ũkoneka nĩma mũrutani ũyũ tũrutagwo ũhoro wa gwĩtĩkia Jesu Kristo wambirwo nĩ wama na nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Na arĩa angĩ othe metĩkĩtie nĩ maikaranagia hamwe na makagwatanĩra indo ciao ciothe, amwe magĩkĩendia ithaka ciao na indo ciao, makagayanagĩria o mũndũ o ta ũrĩa mabataro make matariĩ. Othe nĩ metĩkĩtie na magaikaranagia hamwe. Rĩrĩa tũkĩrĩ rũgendo-inĩ rũu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikaranagia hamwe, tondũ twĩtĩkĩtie Mwathani ũmwe, no rĩu ũmwe nĩ gũkoragwo kwĩ mũgarũ wa ũhoro ta ũcio. Ona rĩngĩ rĩmwe twĩ kanitha-inĩ rĩu ona harĩ mwaka nĩkĩo rwĩmbo rũrĩa rwerwo tiga geithia mũndũ, tondũ no ũkorwo ũrĩa ũgũikanirie nawe nĩ ũrĩa ũragũikĩtie rungu rwa metha ũremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria. Rĩu no ngũmũgeithia, no andũ aya maikaranagia hamwe megwatanĩrwo ĩmwe na magakorwo me kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ monire nama Roho ũcio Mũtheru ũguo aikũrũka na andũ marie na thiomi, ciama nyingĩ ciaringwo, magaikaranagia me hamwe, makagwatanĩra indo ciao ciothe metĩkĩtie. Nĩ mwere tũkũrigwo nĩ tũikaranagia hamwe rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu ta hĩndĩ ĩrĩa twĩ harĩa na Leader Paul, rĩu nĩ muonaga rĩmwe nĩ twaikarangia nĩ twarangia tũmaũndũ, ona nĩ tũkũmicana tũkacamania rĩngĩ twarie. Rĩmwe andũ amwe rĩmwe twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ amwe matihotaga gũikarania hamwe, na nĩ ũgwati mũnene mũno rĩrĩa Ngai ekuona tũtiraikarania hamwe, ta tũtetĩkĩtie marutani marĩa twerirwo. No aya rĩ nĩ magwatanagĩria na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ,
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa moni nĩ manyitirwo nĩ guoya, toguo manyitirwo nĩ guoya. O twa tũranyitirwo nĩ guoya mbura ĩno ũrĩa tũramĩonire, na nĩkĩo ndĩramaka toguo yakĩoneka gũtagwĩta ĩkura rĩngĩ na ndĩgakiure ta yakũgwita yũke na ngwa nene toguo. Rĩu nĩgetha andũ makamenya makĩgwatwo nĩ guoya, amwe makĩanjia kwendia ithaka ciao na makagayanagia o mũndũ kũringana na bata wake. Mabataro makwa ti morĩ ũngĩ, niĩ tani ndĩrathomithia ngakĩmenya ũyũ nĩ ekũheo cia gũthomithia, ũcio ũngĩ nake nĩ ekũheo cia kũrĩa cia mũthenya ũmwe tondũ akĩbatarĩte mũthenya ũmwe, o kũringana na bata wake. Ũrĩa hihi wakĩoneka ta atarũkĩirwo akamenya nĩ egũkĩgũrĩrwo nguo, makĩendia ithaka ciao nĩ tondũ wa gwĩciria mwarĩ wa ithe wao, mũrũ wa ithe wao ũrĩa mabataro make mahana. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twendagia mĩgũnda. Rĩu ningĩ hakwa nja nĩ hoka ũndũ ũngĩ, twendia mĩgũnda mũthenya ũyũ wĩkĩte atĩa, no wega tũgakĩendagia nĩgetha arĩa matakĩrĩ magakĩgĩa, nao magĩkorwo mena kanyamũ karĩa gangĩkĩigana. Na ũhoro wa kwendia mũgũnda nĩ wandirikania kaũndũ kangĩ. Ndathiĩ hau Gĩthũngũri, andũ ana hau nĩ maneanaga tũmĩgũnda wega. Ona haha hena kĩbaũ ndĩronire haha, rĩu ndakiuga ndagĩikara wega nĩ ngagĩthiĩ gũthuthuria nĩ nakũ, tondũ hena namba ya thimũ. Wendia wa mĩgũnda ũrĩa wendagio mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ hau ũguo hau haitũ tũikaraga gataũni karĩa ke hanene rĩ, ndũgũkinya Ndenderũ wega, no nĩ harĩa Ngahamarigo harĩa gataũni haha taũni ya Gĩthũngũri hana ta hau Ndenderũ kanitha-inĩ wa Gĩthũngũri wa Ndenderũ rĩ. Na ngĩonio mũndũ ũmwe, mũndũrũme akĩĩta, nĩ mũndũrũme sawa, aciarĩtwo arĩ ho mũndũrũme, akĩendia mũgũnda wa milioni 1.8. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũnene, kambĩ ya Gĩthũngũri ĩtahaha Karura nduka-inĩ milioni 8, tondũ nĩ irĩ kĩnuhanuho, arĩa me kĩnuhanuho nĩ moĩ kũrĩa irĩ. Nĩ akĩgĩire ngumo ciarĩrĩirwo ta haha, o haha tu Karura, itiaumire hau. Atĩ no mũthenya ũmwe tu ahotire gũthiĩ ta hau Ndenderũ kanitha-inĩ witũ, tondũ nĩho Gĩthũngũri taũni ĩrĩ, na athiĩte kamũkawa karĩa kanene ke hau Gĩthũngũri getagwo County Pride. Nĩ mũthenya ũcio rĩ, nĩguo kaga mũndũ wĩtagwo John Njagi, nĩ mwamũigua, redio yakwa nĩ ĩgwetaga. Ĩni John Njagi nĩwe wokaga kũu, nĩ mũndũ mũraihu mũno, angĩoya guoko ũguo nĩkĩona nĩ kĩnene mũno. John Njagi nĩ aririkanaga, nĩonaga cũcũ wao ũrĩa waciarire mami wao ũguo, arĩa mũrũmagĩrĩra twa mũthemba ũcio. Nĩ njiguaga atĩ nyonaga ũrĩa waciarĩire maitũ ũrĩa hana. John Njagi nĩwe wokaga kũu mũthenya ũcio, agĩkiuga nĩ egũgĩthiĩ, na agĩgĩthiĩ atĩ mbeca icio ingĩ ciothe tiga hĩndĩ wakinyie Ndenderũ milioni 8 ciathirire hau. Rĩu ngakĩonio ũyũ tondũ kwĩra icio 8 ekire atĩa, nginya ndagĩka ya mũico rĩrĩa mũtumia agĩthuthuria akĩona iria citigarĩte bengi nĩ 400,000. Mũtumia agĩkĩiyũria akiuga tondũ kũringana ũrĩa ciathiĩte milioni 8 nĩ ciagĩthiĩ rĩ, ici 400 rĩ, ndagũthaitha ũreke tũgaĩre tondũ ina ciana. Rĩu magĩkĩgaĩrwo ciake merĩ na makiumanwo hau. Mũtumia agĩthiĩ na 200 athiĩ akamenya kũrĩa rĩreragĩra ciana. Rĩu ũyũ aikaraga ha maitũwe wĩna mĩaka 89. Rĩu maitũ wake agĩakia mwaki eha milioni 8 ekire atĩa, tondũ ndonagio thigari iria ciarĩ hau kambĩ ya cibũ. Hena arĩa mekũmũrangĩra rĩrĩa aikarĩte kũrĩa ndirĩ thĩna sina tabu aiganona. Acio akũmũrangĩra kũu rĩ, ti wa kũmũinũkia, na aya kũmũrangĩra irĩhire yao indo ciagĩũkire haha, na arĩa mekũmũinũkia makĩnengerwo kĩrĩa mekũnengerwo ti kĩndũ kĩnini, ti rĩrĩa ciagaga 8. Mũndũ ona ndakiumire na arĩ gũkinya tiga Kiambu taũni kana Nairobi, hau kuma haha nginya Ndenderũ mũthenya ũmwe, icio ingĩ nĩ haha ũguo. Nĩ example ndĩraheana ta Gĩthũngũri haitũ ta hau ũguo, ciothe ikĩinĩrwo, ciothe igĩkĩka atĩa, igĩkĩnina. Na mũmenye ciakĩinĩrwo ciothe, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkĩmenya kĩarĩ kĩerũ nĩ kĩiraga. Rĩu tũcamanagia nawe akanjĩra, pastor wĩ mwega, nĩ ndenda gũka kanitha yaku ĩkoragwo ĩkũ, nĩ hake. Rĩu rĩ, ũroka kanitha yakwa nĩ uma na ka 50 ũnengere. Rĩu niĩ 50 niĩ ngũnengere milioni 8 wĩkĩte atĩa, ona ngũkĩruta kũ by the way. Rĩu maũndũ mamwe, no arutwo aya mendagia mĩgũnda yao, ithaka ciao, makagayania mũrũ wa ithe wao kũringana na bata wake ũrĩa ũigana, na wa kũgocithia Ngai ũrĩa mũhũtu agakĩona gĩa kũrĩa. No ũguo maũndũ macio ithaka citũ twendagia na njĩra ĩrĩkũ? Na nĩ mũkũririkana haha tũmwe ithano, mũndũ ũgwĩtwo Anania
makendia mũgũnda makĩhenia Roho Mũtheru na mũthenya o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe. Andũ aitũ arĩa tũrĩ nyũmba-inĩ mũthenya o mũthĩ twĩ ngoro ĩmwe. Praise and worship twĩ ngoro ĩmwe. Kũoya twĩ ngoro ĩmwe ithuothe. No andũ aya matũraga me ngoro ĩmwe. Ithuĩ twĩ ngoro ĩmwe. Arĩa tuonagĩrĩra ũhoro ũyũ mwega wa Ngai rĩ, twĩ ngoro ĩmwe. Maikaraga marĩ na ngoro o ĩmwe. Makenyũranaga mũgate marĩ kwao mĩciĩ na makarĩaga irio ciao makenete mena ngoro theru. Rĩmwe na rĩmwe twĩ mũciĩ na Ngai witũ atũteithie mũno. Ona twĩ mũciĩ, ona tũkĩrĩ irio iria Ngai atũhete, rĩmwe tũtiraciria twĩ ngoro ĩmwe. Ndamwe example na mũthuri ũcio akĩrĩ mũthuri mũnini nĩ makendia mũgũnda, no nginya magĩgakinya mũtumia magayane rĩ, mati andũ acio nĩ ngerekano ĩmwe, andũ matarĩ ngoro ĩmwe, tondũ mũndũ akĩgerete njĩra yake. Andũ a Ngai rekei tũikaraga twĩ ngoro ĩmwe, nĩgetha ciama na morirũ cionekage thĩinĩ witũ na rĩrĩa tũgũtũũra muoyo. Na ũhoro ũcio ũngĩ ũkauga atĩrĩrĩ, makĩgathaga Ngai marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe, na Mwathani nĩamongagĩrĩra thiritũ-inĩ yao mũthenya o mũthenya arĩa mahonokaga. Makĩgatha Ngai marĩ na ngumo njega harĩ andũ othe. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ndaciria gũcoka haha harĩa kĩũria kĩa mbere gĩa gatagithimo kĩaugaga, gĩa kĩoragia, wabatithirio gĩtwo atĩa? Ndabatithirio gĩtwo Stanley. Na rĩrĩa tũgwĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ rĩ bata mũno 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 mũno. Rĩtwa rĩa mũndũ rĩrĩa twĩ mũhuro wa riũa tũkamenyaga atĩ marĩtwa maitũ nĩ marĩ bata. Na tondũ riugaga atĩrĩrĩ, rĩtwa kaba kũgĩa rĩtwa rĩega gũkĩra ũtonga mũnene, kaba kũgĩa ũtonga mwega gũkĩra maguta maranunga wega. Icio nĩ Suleimani waririe maũndũ macio. Ũrĩa akĩheanaga ũhoro, kaba kũgĩa rĩtwa rĩega. Ta andũ aya ũguo maugaga makĩgĩa ngumo njega, ngwatanĩro njega, andũ manyitanagĩra wega, andũ marĩ ngoro theru, nĩ kaba kũgĩa rĩtwa rĩega. Mũthenya wa mũthĩ rĩ, marĩtwa maitũ rĩ mahana atĩa? Rĩrĩa twĩ mũhuro wa riũa, marĩtwa maitũ tũmagwetwo rĩ, ingĩgera haha mũndũ ng'ania rĩ, mũndũ ũcio ekuga atĩa rĩrĩa marĩtwa maitũ magwetwo? Rĩrĩa twĩ mũhuro-inĩ wa riũa tũkamenya atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩakwa rĩ, ndetwo ũrĩa njĩtagwo rĩ, ndĩ Mary, ndĩ John, rĩtwa rĩakwa rĩagwetwo rĩhana atĩa itũũra-inĩ rĩakwa? Rĩna ngumo njega kana ngumo ĩrĩa ĩnayo rĩ ĩtariĩ atĩa? Rĩtwa rĩa mũndũ, kaba mũndũ ethurĩre kũgĩa na igweta rĩega gũkĩra ũtonga mũnene, kwendeka nĩ kwega kũrĩ betha na thahabu. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩendekete, ĩyo nĩ thimo 22. Mũhari ũcio wa mbere, kaba mũndũ ethurĩre kũgĩa na igweta rĩega gũkĩra ũtonga mũnene, kwendeka nĩ kwega kũrĩ betha na thahabu. Rĩtwa rĩakwa rĩ nĩ rĩkĩrĩte betha na thahabu. Rĩtwa rĩakwa rĩagwetwo rĩ, andũ maugaga atĩa? Tigana nacio macambanagia, mũndũ kuga nĩ ekuga, no rĩtwa rĩakwa rĩ rĩhana atĩa? Ndĩ mbere-inĩ ya itũũra rĩakwa rĩrĩa ngũkĩgĩa rĩtwa rĩu, rĩhana atĩa rĩrĩa tũkĩrĩ rũgendo-inĩ rũrũ? Mũndũ amenya rĩtwa rĩake. Ũguo twerirwo Koherethu 7 mũhari wa mbere naguo kauga, nĩ kaba ngumo njega gũkĩra maguta ma goro marĩa maumaga manungaga wega. Hau hangĩ ndiku no reke njuge, reke ndĩkie mũhari wothe. Ona mũthenya wa gũkua rĩ gũkĩra mũthenya wa gũciarwo. Mwathani aromenyerera hau. No nĩ kaba ngumo njega andũ a Ngai gũkĩra maguta me goro marĩa manungaga wega. Marĩtwa ritũ rĩ rĩngĩgwetwo nĩ rĩnungaga wega, rĩna mũtararĩko mwega. Rĩrĩ tworirio hĩndĩ ĩyo twaigagĩrwo moko, wabatithirio gĩtwo atĩa? Ũgĩkiuga Mary, niĩ ngĩkiuga Stanley, na ũrĩa ũngĩ akiuga John na Paulo. Rĩu rĩ wabatithirio gĩtwo, rĩtwa rĩaku rĩagwetwo rĩ rĩna ngumo njega gũkĩra maguta macio. Nĩ rĩkĩrĩte betha na thahabu. Rĩtwa rĩega nĩ rĩkĩrĩte betha na thahabu, na nĩ wega mũno mũndũ kũmenyerera rĩtwa rĩake.
riu waheirwo ni aciari yaku na rugamiriri yaku mundu wa murugamiriri akiurio he mwana uyu ritwa agikiuga ritwa riu turimenyereire atia miturei-ini itu tuikarite atia nyina wa ng'ani agwetwo ri ni ari mutarariko mwega ritwa riakwa nirikirite betha na thahabu ona ni ndikristaneri muhunjia ri ritwa riakwa riagwetwo ri rigukorwo rihana atia Ngai arorimenyerera miaka iria ngukorwo ngiikarite gukara thikũ iria igitigarite na ithuĩ kuria tuikarite ri tugakimenya atiriri twi kwaya-ini ritwa riakwa ni riega ndingicambithia kwaya ndi Mothers Union ritwa riakwa ni riega ndingicambithia Mothers Union ndi kama-ini ritwa riakwa ni riega rina mutarariko mwega ndingicambithia kama yakwa ona kanitha wakwa wa St. Mark's Mukuiri ni ndungicambio ni tondu wakwa ritwa riakwa ni menyereire ritwa ria kanitha wakwa ona kuria hikite ni menyereire ni tondu kana kona mutumia wakwa uria hikite na ciana ciakwa ni cimenyereire cingitwo mundu rutaga wira uria hana ri na mundu witikitie Ngai ri nie no ndware baba witu nie no ndware mami witu nie no ndware mwaru wa maitu ona muru wa maitu ni witikitie ni njui ni muhonoku no ndi mutware ritwa ritu batithirio ri tugitwo ri rihana atia miture-ini itu riria tukuruta witikio wa uria njitikitie Ngai ri nima riria ngiuga ni njitikitie Ngai ri na ngetikia Jesu Kristo ri witikio turutaga turoete mutharaba-ini ri ndi nama oguo ndirauga niguo ngoro yakwa nirauta mutarariko mwega gukira maguta macio manungi wega rekei tumenyerere maritwa maitu tumenyerere matura maitu nigetha riria gukirwo ri gugakirwo andu akarura ni andu ava andu aria mathia kanitha wa St. Mark's Mukui oni mamenyagirira maundu mao na kanitha wao no agiriire rekei twiriririe kugia ngumo njega toguo aruto andu aya magire ngumo njega metikitie urutani uria marutirwo rugamai tuhoe Ngai mwega na mutugi na muiguatha twi mbere yaku Ngai mwene hinya wothe na makiria kioneki giki waheire na bishop witu o mweri agatuonagira urutani ria tukwiruta tugathiaga naguo na mbere ni tukwinyihia muno twi mbere yaku Ngai ni tondu wa maritwa maitu maria twabatithirio namo twaigua ndungata ici ciaku cia atumwo mongererekaga o muthenya ni tondu wa ngumo iria njega mari nayo na kurumia maundu maria metikitie maria marutitwo gutire mundu witu tari warutwo akibatithio gutire mundu witu tari warutwo akigirirwo moko gutire mundu witu tari warutwo akiamurwo kiama-ini gia kama gutire mundu witu tari warutwo akiamurwo Mothers Union na department iria ciothe Ngai tukoragwo nacio Ngai tuteithie kurumia maundu maya twarutirwo na makirio na maya turutagwo muthenya o muthenya uhoro wa kwihoka muhonokia witu Jesu Kristo uyu watumire arutwo aya magie guoya ni tondu wa ciama na morio iria ciaringagwo Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni tukuhoya ona urumwe wa kanitha waku wanjitie iguru nginya guikuruka thi ithuĩ twĩ St. Mark's Mukui ni tukwenda urumwe uria ungioneka no tume maundu mothe mathie kwa wega nikuo twahoya toguo arutwo aya Ngai ithe witu na nigetha riria twĩ department-ini citu ciothe tukonekaga wongerereku mona ati turi andu a ama ni tondu maritwo maitu mena munungo mwega maritwo maitu ni makirite betha na thahabu tondu ritwa ria mundu ni riagiriire Ngai riria rikugwetwo no gutikana tuike riria umwe witu ekugwetwo niwe wina mutarariko moru Jehova mutura muoyo gituteithie Ngai ithe witu na riria tuguthi tukiririkanaga mihitwira na mautani ma twarutirwo riria twatuika ndungata cia kanitha waku Ngai mwene hinya wothe ithe witu praise and worship itu ikigwetwo Ngai ikagia mutarariko mwega ni tondu ritwa ria mundu ni ina bata gukira maguta manungaga wega Jehova we wi iguru gituteithie Ngai ithe witu o toguo arugamiririe cio itu na ithu riria twatwikire andu agima riria twerania atari tukurega Saitani na mauru make mothe na nguthi cia thĩ na mwago tari bata wayo ona gwitikia mohoro
arĩa metĩkĩtio nĩ akristiano na igũrũ rĩa maũndũ mothe kũrũmagĩrĩra maathani marĩa tũthomire thĩinĩ wa gũcokeithia maathani mũrango wa 5 kwanjia mũhari wa 21 atĩ Ngai itũ nĩ tũrĩ maiguana tũmathĩkagĩre amwe aitũ arĩa maumĩte maathani-inĩ maya Ngai ũromacokia na hinya waku marĩa mũkũmatumaga tũtekũmenya Ngai ithe witũ ũtũrũngĩrĩrie Ngai we wĩ igũrũ na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai we wĩ igũrũ tũteithie o rĩngĩ Ngai kũrũmia mohoro marĩa twabundithirio na gũthondeka marĩtwa maitũ nĩgetha ngumo na ũgooci gũcokagĩrĩre na kũgĩe na ngumo njega kwĩ mũndũ wothe ithe witũ we wĩ igũrũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thank you. Thank you our evangelist nĩ tondũ wa kũhũthĩrwo nĩ mwathani na njĩra nene ũguo kĩ tũhũrĩre mwathani witũ rũhĩ kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ twaririkanio ũhoro wa gũkĩmenyera marĩtwa maitũ na ũhoro wa gũgĩikaraga twĩ ngwatanĩro gwĩciragia mũndũ na ũrĩa ũngĩ nake Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũtũingĩhia tarĩ gũtũrathima ona gũtwambararia na gũtwĩkĩra maũndũ manene Ngai arokũrathima na gwĩke wega nĩgetha tũheane hio ĩrĩa tũkire nacio tũkũina rwĩmbo 210 tongoretio nĩ kwaya iria ngũrũ nĩ 166 nĩgetha tũheane iheo citũ kwaya tĩkĩrai kũrũgama kanitha kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke.
Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku, Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na waturutana kiugo gĩaku na njĩra ya hinya mũno ũhũthĩrĩte ndungata yaku. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ watũteithia, watũririkania Mwathani ũhoro wa kũririkana rĩtwa ritũ Mwathani kĩrĩte maũtonga manene, na makĩria ona watũririkania ũhoro wa gũikara twĩ ngwatanĩro tũgĩciragia mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa arutwo matũraga menda-inĩ. Tũkũhe kiugo gĩkĩ kĩgĩe na mĩri ngoro-inĩ citũ na gĩtuĩke umithio kũrĩ ithuĩ na Mwathani gĩtuĩke gĩa gũtũtongoragia. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ici twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, iria Mwathani ũtũhete mawĩra marĩa tũrutaga me ma biacara, me ma kwandĩkwo, Mwathani ona me ma kwĩyandĩka, ona kũngĩ kũingĩ Mwathani ona mĩgũnda itũ kũrĩa tũrathimĩte twĩonagĩra ũteithio kuo. Twacirehe Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũcihũthĩra irute wĩra waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Kĩiyũkie iheo ici Mwathani ũcirathime, ona ici ciaheanwo nĩ tondũ wa project ya mũcatha Mwathani. Ũrocitũma wĩra-inĩ waku Ngai nĩgetha ituĩke cia kũgocithia rĩtwa rĩaku nawe wĩtĩkĩre gũtũrathima. Tuoe moko-inĩ maku Mwathani, ũrathimage wĩra wa moko maitũ, riumagare na icokero ritũ. Na Mwathani tũgagũthaitha twĩnyihĩtie mabataro maitũ mothe nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩa tũkũmenyithĩtie. Wĩtĩkĩre Mwathani gũtũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtuongerera o toguo wongagĩrĩra arutwo na ũkamaingĩhia. Ũrorathima wĩra wa moko maitũ, riumagare ritũ na icokero ritũ. Ũkoragwo wĩ Ngai witũ, na kũrĩa guothe Mwathani tũrĩthiaga twĩonagĩre ũteithio, naguo wega waku Mwathani ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, nĩgetha ũtuongere nyingĩ citũ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Twahoya Mwathani ũtuĩke kĩrathimo mawĩra-inĩ maitũ, mĩciĩ itũ na maũndũ-inĩ maitũ ona bũrũri-inĩ witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwĩhokete na tũgagweterera, ona thengiũ nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere gũtũrathima na kĩrathimo kĩa mbura. Twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũthiĩ na mbere gũtũtuga na ũtugi waku wa magegania, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ingai andũ aya inyuĩ thĩna araika, niwe mwega nĩ agathwo. Ithe Mũriũ ona Roho. Amen. Ithe witũ tũgĩcoka ciikaro citũ kana mabataro kũrĩa kũngĩ tũgĩthiĩ gũcemania, twahoya gũtongorio nĩwe Ngai Ithe witũ na tũmenyereirwo nĩwe. Tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga o mũthenya kwanjia mũthenya wa rũciũ, Ngai arĩa mathiaga kũraihu ũkamaheaga tha cia rũgendo magĩthiĩ na magĩcoka. Na Ngai Ithe witũ ũkamagitagĩra kũu marutaga wĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ thũ nyingĩ ciao, andũ arĩa matendaga andũ magĩtherema. Ngai Ithe witũ tũgitĩre mũno, gitĩra mĩciĩ itũ, ciikaro citũ Ngai. Ciana citũ twacineana moko-inĩ maku ũcigitĩre no cimenyerere Mũrungu ũtũũraga muoyo, nĩgetha matikae kuoywo nĩ ũcio mũũru ũrĩa ũtendaga andũ aku magĩtherema. Othe twamanengera Mũrungu ũtũũraga. Ithe witũ we wĩ igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, na ũrĩa ũtarĩ na thayũ, we mũheani wa thayũ mũnene, ndahoera mũthuri ũyũ agĩe thayũ, ndahoera mũtumia ũyũ agĩe thayũ waku Ngai. Oya gĩikaro ngoro-inĩ yake Jehova, na Ngai Ithe witũ mũndũ wothe twĩ nake gũkũ na twĩtanĩtio kanitha ũmwe nake, ũrĩa wothe ũkageria kũmuorota kana kũmũhutia kana kwaria ndeto itamwagĩrĩire Ngai, ũmũtue kĩũma gĩaku kĩa ritho Ngai, kĩrĩa ũtangĩtĩkĩra kĩhutio nĩ mũndũ. Na Jehova namo mabataro maitũ o mũndũ ũrĩa twĩ nake gĩikaro gĩkĩ Ngai, camanio namo o kũringana na ũrĩa mũndũ abataire. Arĩa mabataire mbeca
mbeca cia kurikia school fees mwathani uciheane aria mena mathire ma kundu Ngai marata maramatengeria ringa ciama ciaku cingire Ngai ithe witu nigetha umwe witu ndakanae kuoneka Ngai tangiigua aconokete ni kwaga kuria hindi ria yagiriire o mundu Ngai cerani hamwe na ithui twahoya gwitikirika na kugia favor yaku kwi mundu o wothe riri waku Ngai urocina thu citu wega waku Ngai uroikara thiini witu tunaona ria tuko twi matura-ini maitu ta ngwataniro cia matura reke kugie ngumo njega o mundu na tukinyie horo waku uria twagiriire nigetha ngwataniro citu ikaingihaga toguo arutwo mongererekaga o muthenya ngwataniro-ini yao makumenyete na makarumia urutani waku riu ithe witu gitue moko-ini maku o thiini wa ritwa riaku na ria Mũrungu Jesu Kristo mwathani naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatani ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ ithuothe riu na hingo ciothe amen. Anine anjereire irathimo nyingi ndehokaga kiugo giake moyo wakwa wothe. Kumona ugoci cokere mwathani hau niho twakinyia service itu muthia nie ngumutongoragia njitagwo Mungai Paul Wahinga na Jesu ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Tukumana rwimbo 273 iria njeru iria nguru 216 andu a muthamaki tuine na tuni iria njeru andu a muthamaki tongorio ni kwaya mugie na kiumia kiega kiiwirwo ni wega wa Ngai no tugi wa Ngai. God bless you all. Choir.